Tumia arikia kuohanda ni akinya kuheo mwana na ni ngiuga ni wendi wa Ngai hihi mundu gukiheo o wega ta guthinjwo kana hihi agithinjwo na gutuika no delivery no ni kuri elective mundu wiendagira ndagitari kuri andu maugaga ati ni maretigira guciara mwana na njira iria yagirire tondu ni maretigira kiiga kiao gio ciari ni gigucenjia na makorwo ati makinya gukona na kimwiri na endwa ori hihi undu ucio ndugakorwo hana ta kabere atanohanda ta tucokerie muthenya wa muthe atiriri guciara mwana na njira eno ite ya guthinjwo ri ni mane guthukagia kiria to the best of my knowledge and belief kiga kiu ni terribly elastic kiana mugucuki kiga gia tumia kiana ki mugucuki ungirorera diameter ya kiongo kia mwana ri ringi ni ya inji ithathatu mwana kiongo ucoke urore githuri kuma kiande kia mwena uguthie kiande kia mwena uyu no ucoke umenye haria umagira ni ukuona kiga kiu ni terribly elastic tukana akinya hau nito iguithania na kindu elastic ithia gicoka koguo mwana arikia kuma ri elasticity ri ari icokanagirira agithie kunina mweri kana iri ri ukona ona kiga kia muthuri wake ri ni kianeneha ni araigua ruo koguo atithukaga cia ng'ombe na mburi na thia ri itingiakiaramire muno nginya riu igithie na njira tukonaga ni njari of course mundu ni akuraga gukura ni elasticity wethiaga riu ligament igathie igicokanagirira elastic tissue igathie kinyihaga gukura ri gukura ni tofauti no gwiciria ati nie guthie elective cesarean nigetha via kwa ndikarame that is silly gutiri undu tocio gigicokanagiriria na kwi homoni reke ngwire atumia mwendod mwi homoni nyingi muno tari we homoni murekagia itagwo oxytocin na ngi itagwo relaxin ya ku relax tithia tu yo ka relax gukagira batio kanywe ya kugiria atiriri ona rehona mutumia agithie na njira ri madiamba makaina tajeli agithie uguo atakiri we urenda acha mundu amwe ni mageragia kwifanya no ne hormone etagwo relaxin irekagiririo ni mwiri ya kuinainia na gutuma riri ithuĩ tutire tiga tuonaga tuhana ta riu nie ingirugama ndikana ta ndereba ya kirori guthie hururu athuri matire relaxing nake nguongerere andu ma observe atiriri thenge ingihihinywo ri uria tugaga ku castrate ri na badizo ri ikiongagirira kuinaina ukona thenge ni yagia na hormone ciake cia tumia eni ona ndegwa ingi castrate ri ukiona ndegwa yo wacemania nayo ri ona nderu cia thenge ikanyiha ikoya estrogen cia mutumia koguo wira ucio wothe ona wa ku relax ni kindu natural ko kiongo kingineneha muno na mutigetigagire tondu Ngai ni oi kiongo ni twikaga ni turekaga uguo hanini na tumagathi na tugacoka tukastitch na kwina mariboti maracoka magakinyira ithue akurangu ati kwi marigitari maracoka makariganirwo ni kuoha ni kuhinga episiotomy makariganirwo ni gutuma ni uru cokania mundu wega ukanaga mundu ni aciarire na akeinuka na agikara mieri 3 ina acoka akariarize atiriri weri ndatumirwo gukiarama riu ucio ni undu wa kureherwo na ni carelessness ya midwife na obstetrician ni wega gucokania mundu na ni tutikaga advantage ya hindi yo kumuria size iria ekwenda no turekererie haramarame no tutumatume no riu ri urikitie kuhona no gaikara mieri meingiri gucekehia ri ni kurito riu twikaga tari surgery twikaga riu ni surgery tureka koguo ni wega mundu amenye kiga kiu ni highly elastic
no ria gikoragwo kihana ukigia mwana na ni kuri mahomoni macio ndauga maitagiririo ni Ngai nigetha riri ona kwarame na ni kwenda kuga undu ungi ya mutumia uyu tondu tukoragio ro mutumia na ndari ena nda ya meri 8 ni ohaga na rurigi na guku kana na mushibi nigetha ndikagwe ikoragwo ecurĩtio ku na thutha ni ligament mara mathiũrũrũkĩirie uterus na nikio atumia hakuhĩ othe managia ciana ri mauga ni maraturwo ni mahĩndĩ ni tondu nikuo kwagucirio nikuo kugucagio ni mutumia rĩrĩa ena nda tatara tani tutare mwana ni wa kilo 4 haya thakame ni ya kilo 1 plus andu matiuraga undu umwe he maĩ maitikire ma kilo 3 he njogu na mara mau mokuo na mutura umo kuo na irio ciumo kuo na thungi ya mathuguma yumo kuo na indo icio ciothe cieha nicio tukugite atiri ni iracindana na mwana ni araciika uguo ni aracitindika riu ni gwakinya hindi mutumia arekie kilo 10 guciara muthenya umwe riu nona mutumia ucio ciiga icio no nginya ikorwo ni icokanaga narua muno tugaga atiriri uterine atony kana tonic kana ni cokanaga na kahinda kaigana atia na ndagika cigana na mathaa maigana na mieri igana nigetha ricokana riu koguo gwiciria ati ni uguthie cesarean nigetha ndukarame I don't think it is logical kiria ingiciria ni riri ni ati ciiga icio ri no toria mundu riria ukuria kigwaci kinene ri nohotaga gwathamia kanua tondu ni stretchable nako riu naguo ona hau no hacokerio kiuria kia riri riria mukuonana na muthuri ri ni kuri anene na kuri aceke can you no wiciria ati kiria ni ndingikihota asha not necessarily sex ikoragwo mutwe it is in the brain 90% yayo ri iroimaku it is the brain after all tucokete kuona ona tukireherwo airetu a plastic aretagwo atia muiretu ucio rarehetwo ni China Samantha no kona mundurume no athie ho no marihaga kuona Samantha kubafu ti kuona we nawe ni ndageria kuhuthia ni na Samantha na Mario nyogerana ti kuona kuonana na Samantha na wanakorera riri ona wanakorera na watumia mena nyamu iria ciitagwo vibrator na ni mari sizes different sizes what I know and what my knowledge my experience has been kinya riu hau nginyite ni ati ne ono gikorwo na vibrator kinene kina kiga kinene kana ka vibrator kena kega kanini ria muico ri tondu undu ucio urenda ugereku mutwe ni ugutuika satisfied ona kara gaceke well dinakiuga ati etagwo atia karaga kuhige mugetaga atia karungo ni muini ugaga ona kiga kia mundurume by the way to kia mutumia kinenehaga kia mundurume rucini agithamba na maĩ mahehu ri gagicoka gatuika inji igiri na no we uricoka araihuke uguo atuike inji 6 owe kia mundurume ona githiaga 300% kuneneha enlargement of the penis during sex ithiaga 300% arikia ri agathie refractory ri gakambiri gucokanira agathi gacokanire kinya goka gwakwa kunjira he ni kanyihire muno koguo ciiga icio ri ni nyumbe ni Ngai undu iri expandaga na igacekeha ngugeragia gucokerithiria rita ria gatatu ati to muhaka utware mutumia ati ni mwarie aca na giro kuona no nake kimwiri thutha ihinda rigana atia gia mwana kudipendaga na riri na o mundu ni mauma hau ri kuri twiraga maikaragire cumbi nomosalini kana agethondekera cumbi mucii nigetha hatuike home narua nigetha hahone
koguo ri mwitikirie we onawe kari ki itikiria mwana we ni ahone ringi ona nina mieri iri thiko 60 na hau he kiuria nguritio rucini rwa muthi ndauga atiriri ironda itihonaga undu umwe itikiria nari mieri igana iri kenjuke riu he kiuria kiria nguritio atiriri na mutumia hindi iyo ri andu matirera andu aria angi na mutumia hindi iyo ri atarona period tondu ni arongithia ri no ohenda ndanona mundu atana revert kana atana cokerera period ri akiohanda nikio tuga ni kuri tuburugutu twa family kana ni kuri koiro ya family ikiragwo kuma kwi clinic kuria wagira mwana ikiragwo kana ikamerio ni undu wa kurigiriria kuhanda ni kuri atumia so fertile at within 60 days agithia cemanie na matumbi ni mambiriria ringi no haria gutuma njugi andu matita marerwo ri mumenye breastfeeding riria urongithia he hormone etagwo prolactin na prolactin ikaga uguo ni giragia kuhanda ringi immediately ni giragia wohenda immediately more particularly angikorwo ni ureka proper breastfeeding riu mwena thina tondu thiko ici ri mutie na proper breastfeeding tondu no nginya ugicoke wira no mieri nie njui atiriri mieri 3 ni miega utanacoka na titakuga mieri 3 geke umaraya ni kuga uikare hau na mwana na mami wao urere tenderi nikio athuri magiaga na mutumia ungi nigetha guku riria kwina maciariro ri na maciaro na ni kuranunga iria na nduri agithia kuria kungi gigikuyu-ini tondu ngwirire wi mugikuyu na ni nyendete ugikuyu waku ri muthuri aikaraga thingira mutumia nake akamenya riu ri ni kwahona na riu ni gwacokana na indirenda eragwo atiriri muthenya uria ugekirira mwana waku mbaki ya iniuru umwikirire ruhi kana kau karute nyumba kahote gutwarira ithe thingira no wacoko gwakurire ni gwacoko we mutumia ni ikaraga agithomithagia kana gukua ki mbaki nigetha kangihota kana kaneo gacinga kamwaki eroke utwarire thoguo thingira gangikinyia ni kuonania nie ni ndirenda ni honire ni kwari test turigaragia micini itu ndagitari ni undu wa mwiroreri ri ni ngoretwo na cira muingi wa andu makigeria gukinyira ngageria kumatariria no ukorwo withieta nikio tanoya kana hihi wi mucemani-ini kana handu hangi please taririkania mwiroreri uria angikohota gukunyita tondu ni ndimahete namba yaku biu were kuria kliniki iri na njira huthu ya kurigitwo tondu kaingi ni unjiraga guti mundu ngirigitirwo thimu mumenye uguo riu Karo Kinyugo MWAURA arauga ri ni ati gutire ndagitari ungihota gwika diagnosis eke tests athondeke mundu na thimu more particularly kuhurira thimu na riu ni mugutwira ati twi rude no riu kuhurira ndagitari thimu ni ta kuhurira mubea riria ararathima mugate niguo ramuhurira thimu ndangioya of course ndangioya na tigutwika rude kana riria aithuru ni hindi ndiragihe mundu ndawa ndingioya koguo ni wega kwandika SMS ugakiuga uria wothe urenda no ona no go direct kwi ndagitari ungi haya ni ndirekite uguo hakuhi mieri ina ri nkoretwo na thina na kliniki itu ya Nairobi tondu he handu na ndaugite uguo turagurire thika turageria guthondeka na handu hau ri turenda tuthondeke tuwodi na tuthondeke kundu kwa fertility na tuthondeke ki koguo ni hanguciririe muno naku na thika na Murang'a koguo ri rimwe na rimwe ni uguka hau ha Nairobi wakora ndirikuo no thika ri kende mwirire ya thika ri hetagwo Study view building na ni kuga stadium view ni haria stadium ya thika ruthingo-ini rwa stadium ya thika Study view building handu handikitwo Meditech na hakandikwo Inyathio Kibe na noho hena stage ya guthima kongeni iria itagwo ya white line ungirugama hau white line
kuthimana wega kurora mukiro uri ungi wa barabara iyo ya White Line Commercial Street iyo ni ukuona Inyathio Kibe ni riandike ritwa inene muno karibuni huko no gwiciria ni nguhota guthondeka na thimu kana ona kugwika review ni kurituhaga na ona wewe mwenyewe ni wagirwo ni kumenya ti wega ringi urenda mwana athondekwo na mwana uyu ri mationanite na ndagitari ona ndamui ona ndari amuona ona ndari uga kliniki ona rimwe ngiguthondeka atia njiraga andu atiriri no turia makanika ri ngari ina ikuru ri nake Machakos ri na ndari amiona ri ataririo ati na thimu ri ahurirwo thimu ataririo ri augi uri guthondeka gutingihoteka na ti wega ona gwaku we mwenyewe ti wega guthondekwo na thimu andika message ndagitari aku direct kana kwire uria mukuonana na mbeo ni riri ni 0722 534444 0722 534444. Asante sana. Thank you very much. Na hindi ciothe ni njugaga ukarathimwo. Amen. Tondu twi nawe haha ri ni ingi muno koragwo gikinyira. Ndi na mani mateithikaga tondu ni nyonaga response yao. Na ni njui ni manyita wega muno haria magirire ni gugukora. Ngetha hindi ingi ware mukoya thimu ya mundu ndagagicirie. Mutikarakarage. Makamenya ino ko handu wi busy na toguga makiria. Ona ni tutwe nduri busy ona utindire oguo. Ndungihota kurigitira mundu thimu-ini na ungetikirania nawe. Ni ngatho muno kaundu ukenda kwira atumia ukirikia githi kurikiriria ri ndina concern nene muno ya kuhuthira family planning na mahitia magacoka mahuthira family planning ri na njuge ngiambiriria pill is not a method of family planning is emergency pill kanyamu kau mugaga ati kanacoro ga China ri ka mweri ritari mweri ti family planning iyo ni guguthukia joke njuge atiri na muturitage family planning o ta uria ungithie thibitari ya mirimu ingi tiga gwithukia tiga kunywa dawa riu tari ndina mutumia umwe mutumia ucio ri ena koiro ni muthece cindano ya mieri 3 na no arameria kaipiro riu ciothe ciacemania ri ikarehe kindu gitagwo hormonal imbalance na icoka ikarema pio gucokana koguo ndamuthaitha muno mukihuthira family planning ri muga consult muno namba 2 ti wega gwithondeka please atumia mutige gwithondeka namba 3 ongererai twana ongererai tiga igwiciria ati nginya ugure ngari na kia kiu kireranirwo ni karo na riu tungieterera uguo ri ruri ni ruguthira ciarai na ni twahera rutha twina karo haha andu mongerere na twiga atiriri na tutinagiria mundu kuonana na muthuri wake one nanda hata ni muthuri ndakareherere kaindo ndakarehe mirimu ndagathie gucaria mutumia onake mutumia ri ni atige guthie kwetha na kugie na hygiene nyingi muno ya ciega cio ciari riria mundu ena nda agethambaga wega na ti gwikira thamuni na ndimu na makondobia ciega-ini cio ciari ni gwithamba na mai na gathamuni na tumai turaru ni thank you very much asante sana ndakena muno karo and all the best ugithie kwera ndathie kuona arwaru eri 3 all the best thank you very much ni ngatho muno ni undu wa guthii na mbere kwenda kirathi giki thii na mbere na subscribe no share na andu aria angi tabarira iria ciothe tuko tugikurehera ritwa riakwa ni KINYUGO MWAURA na urori magukumia Ahora mbica wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu urokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Plot ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,100 nayo installment ni ciringi 1,120 haria urariha deposit ya ciringi 30,000 na hau ukegwetera mweke wa guthii na ndege kuna broti balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Cera wa Fishiro Town BD House Krofa ya 3 kana hore 0729 870 822. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort.